Mũciĩ-inĩ kwa Ann Njoki itũũra-inĩ rĩa Kabatini kaunti-inĩ ya Naikuru tũrakora ihũba cia mahuti ma mũthithũ ũrĩa aigĩire mahiũ make. Kũringana na Njoki, mũthithũ ũyũ aigĩte kuma kũrĩ bũthi wa mbembe iria ararĩkirie kũgetha na aikĩtie maitho kabere na kuona kĩmera kĩa riũa nĩ gĩcũnĩirie. Silage nĩ mbembe ĩrĩa ĩtarĩ ĩrakũra, sana sana ĩyo ĩrĩagwo mũtungo kana mũcau. Ĩyo nĩyo tũtinangagia na tũkamĩthika. Tũthikaga nĩkĩ? Tondũ ũngĩkĩmĩiga ũguo rĩ, Januari ndĩkarĩka nĩ ĩgakorwo ĩbuthĩte. Matũũra-inĩ maingĩ ma Naivasha na Naikuru kũrĩa arĩmi marĩ kĩmera-inĩ gĩa kũgetha mbembe nĩ hĩndĩ arĩmi amwe maraharĩria mũthithũ wa kũigĩra ng'ombe. Mũthithũ ũyũ ũharagĩrio na njĩra ya kwamba gũtinangia mbembe na mabebe tũcunjĩ tũnini tũnini igacoka kwarĩrwo iratathi handũ haigananu igacokanĩrĩrio kĩhũba na gũitĩrĩrio molasses nĩguo itikagume na gũcoka gũkunĩkwo na iratathi na kũmbwo tĩri igũrũ. Na nĩ ĩgũikara kahinda karaihu ĩtatumũrĩte, yani tũngĩmĩthika rĩ, nĩ ĩikaraga kahinda karaihu, no ĩikare more than 2 years. Mũno mũno ithuĩ twĩkaga tũmĩthikaga above the ground, harĩa no nginya harĩa ũrathika hakorwo he ha flat, hatiraloa maĩ, hatiraraha maĩ. Ũkara mahuti momũ, then ũkara kĩratathi, arabu ũgaitĩra silage na ũkamĩhihinya kweheria rĩera. O ũgĩkagĩra mahuti rĩ, nĩ tũtukanagia na silage na molasses kana mola plus ĩrĩa ĩkoragwo ya kũ fasten the fermentation. Tuge harĩ ng'ombe ciakwa, ndĩna ng'ombe ta 200, na silage thĩaga o mwaka o mwaka kũringana na hinya wa mũhuko ũrĩa ndĩnaguo, na nĩ nyonaga nĩ cindeithagia. Njĩra ĩno ya kumbĩka mũthithũ, arĩmi arĩa makoretwo makĩmĩrũmĩrĩra marĩ na ũira wa ũrĩa manahonokia mahiũ mao kumana na ng'aragu hĩndĩ ya riũa. Hĩndĩ ya ukame nĩ ũndeithagia mũno, rĩrĩa riũa rĩarĩte kuma mweri wa ĩrĩ, wetatũ, wena, wetano hau ũguo, nĩ ũndeithagia mũno, na ndũraga heaga ng'ombe ciakwa silage ĩno nginya ngathĩa ĩngĩ mweri ihinda-inĩ rĩu rĩa kĩrĩa rĩa gũthĩa ĩngĩ. Andũ nĩ merutĩire mũno gũthĩa silage ĩ tondũ wa harĩa tũrorete nĩ Januari na nĩtũgũkorwo twĩna irio nyingĩ handũ ha gũtinda tũgĩthumbũra ũũ na irio cia ng'ombe. Na kuona matũũra mamwe ma kaunti ya Naikuru arĩmi nĩ marorirwo nĩ magetha ma mbembe thutha wa kũhoma kumana na mbaa na mbura gũcererwo, arĩmi morĩtio kũgetha magetha marĩa matarĩ na mweneni wa kũriũka na kũmaiga ta mũthithũ wa mahiũ mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.